Kenya no igite na mbere gukorwo ethi muno hakinya ni kuya kindu gigwitwo insurance kaingi ni maraikana ni marauga a Kenya tutire kindu gigwitwo a saving culture na kindu ni low disposable incomes kana andu magakorwo matire na besha na kaingi na of course mathina ma underwriters makiandikitwo no kaingi ni turona ginya kindu gigwitwo his scarcity of information na Kenya magakorwo matikioi na gukirigana na treasury gwakorwo hikwo na kindu gigwitwo information gap na nikio tukiri haha no ni kuri na products ige nyingi muno cia insurance ta kindu gigwitwo travel insurance na ginya kindu gigwitwo repatriation kana riria mundu ahurukira na kuno akorwo akigaramira mwiri wake tondu tuonaga kaingi riria andu mangihurukira mabururi manaja bad niyo ni koragwo nene muno makiria koguo tukoranira mundu gwitwo Mr James Kimani experience yake ni akahinda karaihu muno nigetha atwandandure meciria ngwiraga tukahako tugithoma. Mr James, good morning. Good morning. Lega mwega ndagithagio rimwe. Niguo. Uhoro waku? Timoru. Niguo. Kura ima ni kwega. Ni kwega. Niguo. Na tugagikena ni Ngai. Yes. Ni tondu ni kwega. Yes. The first quarter irorete guthira ya 2024. Yeah, I mean sorry 2025. Yes. Ona ni thiru irathirire ira. Oh, irathirire ira. Kuta koro umuthi ni mweri imwe. Ni mweri imwe. Koguo riu twatara April. Kuota riu tu ya keri, kuota ya keri. Idaraje ukoria how maundu mothe makoretwo mahana bo mageithie na ugitamburukio kidogo thie na mbere thini wa kamera ino. Okay. Niguo. Thengio muno ni tondu wa kuheo kahinda gaka gukorwo ndi hamwe na inyui. It's my first time gukorwo studio no. Na ndirakenera Ngai ni undu uhoro ucio. Niguo. Otoria nzizi akiuga rito rya kwajitagwo James Kimani na James Kimani koretwo hindi mwe akiri mwarimu agicoka agikiuma kuu agithie handu hangi akiambiria uhoro wa insurance ni ngoretwo insurance kahinda karaihu. I think half of my life ngoretwo ndikiri insurance na ningirutite wira wa insurance iwango itiganite kuma ndirio kamwana kanini na kinya hau ngikinyitie. Yes, yes. Gwa guciarwo na kurerwo ni kundu gwitagwo Fort Hall aria mekite history ni mo kumenya Fort. Yes, ni Fort Hall. Okay. Kana angĩ magwitaga Digimaguru. No riu tugigwitaga Murang'a County. Yes, yes. Ku ni kuo ngiciarirwo na ngakikerererwo itura ritagwo ria Gacocho. Kana ward ni ya Kinyona. Okay. Yes. All right. Na ndikiri muthuri. Na ndikiri na ciana. Eni. Okay. Na riu ngirutaga uria ngukigite. I'm a career insurance person. Yes, yes. Yeah. Okay. For the better part of your life. Most of my life, okay. I would say. Okay. Yes. Kugo nyambe jari uthuthurio turona kuratwika uptake ya insurance ni thiete thi. So tukirona experience ire ukoretwo nayo ni kuri hindi tungigire kwari afadhali kwi hindi a Kenya mahimbirie undu ucio kana hau niho tukoretwo tugithii kana tukoretwo tuhana atia bururi hakinya ni kuhimbiria na kuoya insurance. Gwicira kuringana na figures iria twi nacio gutire gwatwika ati uptake kana kuoya kwa insurance Kenya ni kuri gwakura guturaga kwiha ona ni kunyihaga na ni ngwenda gutariria hanini githimi kia insurance iria gikagwo tuoyaga mbeca iria andu marihite. Okay. Ni undu wa insurance premiums riu premiums ni hithaga premiums. Yes, yes. Warihira mwana athie thukuru murihagira fithi. Yes. Insurance tuga wariha premiums. Koguo mbeca iria turihaga ni tondu wa kwigitira na ni kwigitira ithui ona indo iria twi nacio. Icio nicio mbeca iria ciothe tugaga cia insurance itekwa premium. Ugaciikira ithabu-ini ria kuga ratio kana kuga over kana uka divide na the country GDP. Okay. Iyo niyo yetagwo penetration. Na ikoretwo igicuniria hau gicunjĩ gĩa 3 harĩ 100. Oh my God. Gicunjĩ gĩa 3 harĩ 100 kiu nikio gikoragwo andu makihuthira ati mahuthiro maria mahuthirite ni undu wa insurance. And makiu turari uhoro wa iria twitaga general insurance kana rimwe tucitaga non life kana insurance iria itari wewe mwenyewe. Icio ni ngari ni manyumba ni matu icio na nicio cingi riu we kwanja we iria ikoragwo ikihuzika ati niwe ni undu wa medical kana hi ni undu wa life ni nini muno ni kindu I think it is below 1%.
Are you serious? It ranges Koguo nä tå gitagä indo iria ingä må no twĩciragia ũhoro wa indo iria ingĩ tũkeriganĩrwo ithuĩ tũkariganĩrwo. Is it a Mlima thing or is a country-wide thing? Aca ona ũngĩrora Africa rĩ, tiga South Africa marĩ igũrũ rĩ, Yes. Africa ona gwĩciria tũrĩ namba 3. Ona igua twĩ 3%, Yes. bado no tũraigua twĩkĩ. Twĩ namba No 3. South Africa marĩ ona kũu hakuhĩ 10%. Yeah. Yes. Koguo no twĩke, we can still do more. No tũhote no gwĩka tugerie. atĩa, no tũgerie. Okay. Atĩ mahũthĩro marĩa tũrahũthĩra tũtige kuonaga insurance tarĩ ũcio ti ũndũ wa ũramata. Ndũko curriculum Extra whatever. Yeah. Yes. Why? Na tũkĩaria na nĩ ũkũnjĩrĩte nĩ maũndũ maingĩ mũno matukanagia kana there's a combination ya maũndũ maingĩ. Hihi itũmi iria ũrona tarĩ main iragirĩrĩria Akenya gũkorwo mahĩmbĩirie ũndũ ũyũ kana me warm kũrĩ kuoya insurance nĩkĩ? Nĩ maũndũ matiganĩte tondũ nĩ ũgwĩtĩkania nani atĩ mbeca wacinyita ũguo kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno marenda mbeca icio. Kũrĩ na bithi, kũrĩ na njuma irarĩhwo, kũrĩ na angĩ magwetereire maragũtũmagĩra message nĩ mamenyaga rĩrĩa ũheagwo kamũcara. Nĩ maragũtũmĩra message ona ndũgamĩte haha na njetereire gwĩka, no kũrĩ angĩ makoragwo metereire. So hakoragwo na competition nene mũno ya income ĩrĩa mũndũ enayo. Koguo ũndũ ũrĩa wambaga gũka mbere nĩ ũrĩa ũragwĩkĩra immediate pressure. Tarĩu wagĩkorwo wĩna nyũmba ũrarĩha rĩ, ndũngĩamba aingĩ matiambaga gwĩciria ũhoro wa insurance. Angorwo kũrĩ mũkarũni ũroete rĩ, ũrĩtinda ũkĩhũrĩrwo thimũ ũgeciria ũgĩka atĩa, ũgacoka ũgakũrora rĩ, na gũtirĩ twagĩa na mbeca ikoragwo ci nyingĩ kũrĩ mahũthĩro maitũ. Kaingĩ mbeca ikoragwo ci nini gũkĩra mahũthĩro marĩa twĩnamo. Koguo in the terms of ranking, insurance ũkona ĩrarankwo nakũ na gũkũ thĩ. Ũcio nĩ ũmwe. Wa kerĩ, andũ matirĩ mona bata, matirĩ makorwo mahingũkĩte kũmenya bata wa insurance. Na insurance nĩ kĩndũ kĩa bata. He handũ ndathomire ngĩigua atĩrĩrĩ, andũ arĩa matoyaga insurance rĩ, makoragwo na syndrome yugaga atĩ ũndũ ũcio no ũhanĩkire kũrĩ mũndũ ũngĩ no ti niĩ. Yani gũtirĩ hĩndĩ mũndũ eyonaga, tarĩu for example, with all due respect, atĩ mũndũ akona mũndũ ũngĩ e thibitarĩ, we ndeyonaga e thibitarĩ. Mũndũ akona atĩ akorwo nĩ ta insurance ingĩ cia ngari, nĩ ngari ya ng'ania ĩngĩgĩa na accident no ti niĩ tondũ ndũrĩ wagĩa. Koguo nĩ harĩ na ũndũ ũcio syndrome ya kuona ũndũ ũyũ wa kuga mĩtino kana kĩrĩ ndũgĩaga, we ndwĩyonaga, wonaga ũrĩa wĩ mwena ũrĩa nĩ tawe wĩ hau ya. Na andũ arĩa makoragwo na kĩrĩa ũndũ ũcio nĩo matonaga bata wa insurance. Makaga gwĩkĩra atĩ ũngĩthiĩ mabũrũri marĩa mangĩ, maũndũ ma insurance nĩ mekagĩrĩrwo mũno. Gũkũ gwitũ insurance ĩrĩa ikoragwo ĩ compulsory no ta ya ngari nĩyo nĩ andũ moĩ. Na ingĩ moya third party. Na moya third party. Arabu na ingĩ ona moyaga nĩguo mekĩre hau makirie borithi. No wakoragia ngari ndungu. Rĩu koguo insurance ndĩkoragwo matikagĩrĩra mũno rĩciria rĩa kuona atĩ he bata wake. Na rĩu ĩyo ĩgatũrehera ũgwati-inĩ rĩrĩa hakinya especially maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ. Exactly, Yes. Rĩu rĩngĩ wakorwo na rĩngĩ na thĩna wa kĩrĩa wĩna bata ũcio wa kwenda rĩngĩ kuona kĩrĩa, na nĩ wĩkwĩragwo mũgĩkũyũ augire atĩrĩrĩ, mbia yũkaga rĩrĩa hatarĩ na mũtĩ. Kĩraga atire rĩu hĩndĩ ĩrĩa wĩna bata wa gwĩka atĩa, hĩndĩ ĩrĩa wĩna bata wa kũhũthĩra kĩndũ ta kĩu, hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũhinyĩrĩrĩku, hĩndĩ ĩrĩa ũngĩenda gũthiĩ thibitarĩ, mwana arwaraga rĩrĩa ũtarĩ kĩndũ mũhuko. Rĩu wambĩrĩria kuma wenda oka kũrĩ we wĩna mathĩna maku, rĩu ĩgagĩkorwo ĩrĩ thĩna mũnene. Na tũgakorwo na mũrigo mũnene mũno. Mũno. No gũkorwo incidences kana gũkorwo ũndũ ũcio nĩ ũrahanĩka ti mũingĩ mũno, ti andũ aingĩ rĩngĩ marakorwo marĩ arwaru, ti aingĩ marakorwo mena maũndũ macio ma gũtũma magĩkorwo na hathara, but no ũkĩre kũrĩ mũndũ o wothe. Coincidentally, I think algorithm thikũ ici nĩ icenjetie tondũ rĩrĩa ndĩraheirwo topic ĩno, of course nĩ ũgũthiĩ wĩ search na wĩke atĩa. Ndĩrakoranire na thikũ ici tũrarorwo nĩkĩ ũretha ona tondũ nĩ ũgũkorana na a topic that is closer. Na he mũndũ
tigithukanagia kindu gigwitwo insurance na investment. Okay. Tondu ni twendete kuigithia muno. Ta gikuyu ithuĩ tũragia ciringi yakwa ndaigĩrĩra rĩ igoka igoka hana atia. Na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ kambuni itithanagia kindu gitwo insurance na ũigithia hamwe, but for the purpose of direct insurance ni ya kwĩgitĩra. Hatirĩ kindu ukoragwo ukigetha in terms of interest. My financial industry ni koragwo na mieke ina different facets, yeah. Gukire insurance is a financial ni nyamu ya financial, is a financial product. Kuri horo wa kinya SACCOs kuigaga ciako o kindu kiri wega wakio na kiri no ndu ria ungituma uge kino hinyihu wakio kurigana ni ki urenda. National insurance riu ona insurance tondu ni area koragwo very wide, ni nene tondu na kuri insurance ungioya purely for protection. Yes. Ndũkũ need gwĩka investment. Kũrĩ ingĩ ũngĩthiĩ woe no ĩna ka investment element in it. Yes. Tondũ nĩ ũgũkĩigua ingĩ ta rĩu cia life. Ũrakĩthiĩ no wĩke atĩa no heo kanyamũ thutha wa mĩaka igana ũna nĩ ũgũcokerio kanyamũ. Koguo no rĩu ta rĩu ũngĩrora cia maũndũ megiĩ ta rĩu cia mathibitarĩ rĩu icio rĩu nĩ ngũrani tondũ icio ndũngĩkĩra ka investment thĩinĩ wacio. Ĩyo nĩ purely kwĩgitĩra. Ĩgwĩ nĩ kwĩgitĩra. Angorwo nĩ cia ngari again. Yeah, so nĩ kũringana na insurance. No kaingĩ insurance iria ikoragwo na kaũndũ kau kegiĩ kanyamũ ũngĩona thutha nĩ ta ku-invest in it kaingĩ nĩ ikoragwo cia insurance cia life. Okay. Na nĩ njũĩ iria tũguaga gweta major nĩ ya Mutakaya, ya health, ya properties hiyo gũkorwo ona properties cia indo ingĩ. Mati icuaga. Kaingĩ nĩ makambuni nĩ makoragwo mena ũndũ ũcio. Na ona kaingĩ ũngĩtuĩria nĩ tondũ rĩngĩ auditors nĩ mekũria. No aingĩ aitũ tariu uguo ngithie ona ma estate-inĩ uria ni aigana nyumba ciao moete kiria gutia ingi aria mena cio ringi ni tondu mena mortgage tondu mundu uri kuhete mortgage yo ena interest ngari yo akiria nyumba yo ingithie korwo na kaundu financial ni egwika ate ni guthie hathara no riria mugatigana riri ugarithio uri he nyumba insurance nayo tiganagira hau wina indo nyumba na nĩ njũĩ ona indo icio nyũmba no ciaku ciĩ nyũmba rĩ andũ matinshuaga TV matinshuaga ta rĩu the other day mwaka ũcio ũrathirire ngwĩciria nĩ wonire kinya ũrĩa kwarĩ na floods na kwarĩ ni am aware of I'm sure no mwaka nĩ wakĩonire kũrĩ andũ mĩciĩ mĩingĩ mũno yaingĩrire maĩ ta even Runda na gũkũ cio Kimau I wouldn't be surprised kũrĩ andũ matarĩ na insurance cia indo icio cia nyũmba ciorĩire and what happened it's a loss, total loss. Na kono wa insure ginya natural calamity you insure against. That's not even it is part of what you insure. Uhoro wa floods, uhoro wa miaki, uhoro wa earthquakes. Yeah. Koguo andu mationaga rimwe bata wa insurance tondu mationa maundu macio makihanika kurio kana makihanika itura-ini riao. Ta riu uhoro wa ithingithia ri no uhoro wa ithingithia guku no riu ungiro githingithia hota kuona tari undu mugeni. But let me tell you, it can also happen in Kenya. Especially matuko maya turatura. Ni magegania maundu ma magena guka magoka matutekwihariirie. Yes. Na riu ndo na kwina other forms of kana tikuwa other forms kana ni kuri ingi kindu ta evacuation and repatriation. Yes. Ino nyedo twandandurire iharate na ona transport ta riu mundu itagote traveling insurance travel insurance. Ndio magoko insurance ya ni ndi nayo ri ni aingirwarira bururi uyu no ndikiguthukio kuna na njikote no ndio mabururi uyu ndathi outside the borders ni kavaga kana that's a whole and special. Ũndũ ũmwe ũkoretwo kwa insurance nĩ atĩ ngari ici na korwo ciho cia andũ arĩa maroya insurance na arĩa maraheana insurance nĩ mũndũ kũgũra kĩndũ na ndunamenya kĩndũ kĩu wagũra nĩkĩ kĩhana atĩa tũtirataũkwo mũndũ arataũkwo nĩ ũhoro ũcio nĩ wega wagũra insurance yaku ũgataũkwo ũkoria ciũria na akĩona ũrakwenderia rĩ agakwĩra wega ũrĩa ũrutaga wĩra okay no woria kiuria kia andu uhoro wa repatriation and evacuation bururi uyu witu andu aingĩ mũno marathie na nja kuri andu aingĩ menja reka twambĩrĩrie hau kuri andu aingĩ mena kũu nja ngĩigua ndĩraigua ta kwĩna almost 4 million andu menja
andå Kenyans meja ona må ndå å ngä raugire atä rä andå arä a meja wa Kenya rä nä gå tirä kaunti ona ĩmwe ĩna andå aingĩ å guo koguo no wĩte kaunti diaspora county. Exactly, but there has been a push. Really? Yes. To have a diaspora county? Yes. Agĩkorwo kwĩna andũ a Kenya milioni 4 rĩ. 4 million, yeah. Yeah. That's Nairobi County. Nairobi County population ya Nairobi County nĩ igana atĩa? Well, I think it is around there, 4 million or thereabout. I think it was 3.5. Rĩu no kone nĩ ongererekete. So andũ acio nĩ aingĩ mũno meja. Na andũ acio rĩngĩ rĩ nĩ mekwenda gũkorwo marĩ na insurance. Na nĩ matigĩte andũ mena gũkũ mĩciĩ. Nĩ marathiĩ na nĩ maratiga andũ mĩciĩ na gũkũ thutha. Actually, yes, Nairobi County now it's as per 28 is 4 million. It's around that. So you see, yeah. Yes, so I'm correct. Rĩu rĩ andũ aingĩ nĩ marathiĩ na we nĩ ũĩ. Yes. Kenyans we are traveling. Nĩ tũrathiĩ mũno. Na no kĩho no tũrahenerio anyway. Gũtiagaga tũmaũndũ. Ya tũrĩ anyway. Ndũrĩaga. Rĩu andũ aya marathiĩ na nja rĩ nĩ wauma bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Nĩ wagĩthiĩ bũrũri o ũrĩa wathiĩ kũruta wĩra nĩ ũndũ wa gwetha kĩ? Wagĩrĩru. Tondũ nĩ wathiĩ na kũu nja rĩ rĩngĩ wahota gũkorwo wĩ mũthuri, wahota gũkorwo wĩ mũtumia, wahota gũkorwo wĩ mwana na nĩ watiga aciari. Koguo wĩ mũthuri nĩ watiga mũtumia na ciana. Wĩ mũtumia nĩ watiga mũthuri na ciana. Na wathiĩ na kũ? Wa mbere wathiĩ na kũ ti kuuga atĩ gũtirwaragwo. Na gũtikuagwo. Koguo wakua indo ciaku iria ũrarĩ nacio gũkũ cia gĩkuũ na cia ndwari ũthiaga nacio na kũu. No watiga na gũkũ wamatigĩra maũndũ macio ndũnagĩka atĩa ndũnakĩmakua. So kwĩna mathĩna maingĩ mũno. Andũ mauma gũkũ mathiĩ na kũu rĩ nĩ marathiĩ makagĩa na mathĩna na kwanza nĩ ũndũ wa change of weather. Kwĩ kũndũ kũngĩ gũkoragwo the weathers are very hostile. Cold. Very cold. Igini very cold, igini very hot. They are two extremes. Ndeka research ya guthikana ndenda better part of that year. Mwaka nuthu. Gũtũrayo. Ta imagine. Agĩkorwo gũkũ ikinyagia 14 tuka. Nĩ kũinĩna tũrainaina. Ona kwa ndũrenda kuma nyũmba rĩ. Ta injina minus. So nĩ ũndũ wa maũndũ macio rĩ andũ mathiĩ na kũu nĩ mathiaga makagĩa na mathĩna maingĩ. Na nĩ kũrakinyĩra handũ gwatuĩka na mũndũ ũcio no weke atĩa? Rĩu nĩ egũcoka. Nĩ ũrwarire? Rĩu rĩ no gũcokire mũciĩ anja rĩu kĩhonia ti ndawa cia kũu nĩ ũcoke tondũ ningĩ mũndũ mũkwandĩkire nĩ agũgũtũria thibitarĩ. They can't. So wona wathiĩ na kũu rĩ ũhoro wa mĩrimũ nĩ ĩkoragwo kuo na andũ nĩ marathiĩ na kũu twanaigua nĩ njũĩ wanaigua andũ aingĩ marathiĩ na kũu na nĩ tũrerwo tũtuĩke atĩa tũrute ũteithio tũteithĩrĩrie mũndũ ũcio atĩa acoke tondũ ona rĩngĩ no kwa ndarĩ aruta wĩra. Angĩ nĩ mathire nĩ mekire atĩa nĩ makuire ikuũ ciĩkuo na nĩ tũiguĩte. So arĩa maroka nĩ ũndũ wa mathĩna maya maũndũ macio ma gũkahunahu nĩ ũndũ wa ndwari rĩ they want to come back home. Iyo nĩyo twĩreta kĩ evacuation. Nĩ ũthire kũndũ nĩ gũthiĩ nĩ kũgeire na thĩna wa kĩ bũrũri nĩ ũgeire na gacagaca ona kuo nĩ tũgũkũire na mbara and you need also to be brought back home. Iyo nĩyo ĩretwo evacuation. Koguo maũndũ mahanĩkaga nĩ gũthire rĩngĩ mũndũ nĩ akĩrĩ atĩa nĩ ahurũkire nĩ agĩtirwo enakũ na rĩu rĩ ndarenda gwĩka atĩa gũgĩthikwo na kũu nĩarenda gũcokio mũciĩ. Iyo nayo nĩyo tũreka repatriation. In that situation mũndũ we mwenyewe tuge nĩ niĩ ndĩrathiĩ nĩ niĩ ngĩyoera. Rĩu nĩwe kwĩyoera. Niĩ mwenyewe. We rĩu wĩyoere ũgĩthiĩ nĩguo at least hena solution ya gwĩka atĩa gũcoka angĩkorwo hihi mwĩrĩ nĩ warehe thĩna nĩ wakĩrwara mũno na nĩ ũgũkĩenda gũgĩcoka hihi ũgĩũke gũkũ nĩ tondũ nĩ waremwo nĩ nakũu kana angĩkorwo hihi nĩ ũrakĩigua mwĩrĩ nĩ ũkĩrehete thĩna mũno rĩ mwathani angĩenda ũkĩhurũkĩre na gũkũ rĩ gũkorwo na ũguo kana gũkũ ũkĩhonerio na gũkũ. Koguo iyo nĩyo tũragĩta kĩ ĩtagwo evacuation. Yes, nĩ maũndũ macio rĩu marĩa mahanĩkaga tũgĩkoragwo namo ma mũtũrĩre. Koguo andũ aingĩ mũndũ ũrenda ũthiĩ na kuna kana ona andũ aingĩ mathiaga mabũrũri mangĩ koguo he andũ marutaga wĩra wao it involves gũthiĩ mũno nĩ ũndũ mangĩhimizwo moe. No rĩu nĩ gũkũringana tondũ aya mathiaga nĩ ũndũ iria ciĩtaga short terms kaingĩ rĩu twendaga tugaga iria insurance iria njega nĩyo ĩtagwo travel insurance. Iyo na nĩ kũheaga ona wĩna kũu no wĩke atĩa no ũthondekwo no ũrigitwo. Travel insurance nĩ kũheaga kinya ũhoro wa kũrigitwo nĩ gũkorwo COVID no ĩtagwo cikorwo ci short term.
Okay. The longest maybe nä kä ndå 6 months. Okay. Yes. Okay. Yeah. Na- No rä u ici cia evacuation nä andå arä a marathiä for a longer term. kahinga karaihu Ĩ, kahinga karaihu rĩu twara mĩaka igana mwaka beyond mwaka mä aka ä Mwaka is a long time. Yes. Yes. Na to rä a tå kiuga short term goals tuga rä u short term kä goals nä mwaka. Okay. Ĩ. Okay. Na nĩ kũrĩ kambuni ikoragwo ciria ciaku cia insurance nĩ irakĩte maũndũ maya. Nä irakä ta especially travel insurance Yes. ciäkuo. Aha. No currently ino ya evacuation Yes. ya andå a Kenya arĩa mena kũu nja Yes. na arĩa mena kũu nja arĩa marathiĩ na arĩa makĩrĩ kuo already. Yes, yes. Bad view Okay. nĩo mena kĩ Nĩo mena package ĩyo. package ĩyo Okay. in the country. Yes. Na nä ithuä twä na ä yo ya gwä ka atä ä yo ä licensitwo to we are licensed. Okay. Okay. gũkĩruta Tondũ biacara evacuation gũkũ. rĩ timo nginya mũkĩhũthĩre ndege. Ndege nä means of communication Of ume traveling. gå kå o ta å rä a å kire gå kå ya Tondũ wakĩtuĩka nĩ ũkũ evacuate rĩ which is you know ĩyo no nginya. Yeah, no, So nĩ- licensing is a must. Yes, of course. No rä u nä license nä okay ti ithuä tå ra evacuate rä u ta Yes, ndege atä nä yes, ndege yes. itå nä benefit yo å raheo Okay. agä korwo rä u wä bå rå ri må narä na nä å kwenda kå evacuate rĩ there is a cost kå rä na Thogora. marĩhi ngarama ciä kuo kå rä ngarama rä ngä å kuma harä o rä kinya gå thiä kwa airport kana woe ndege rä u ngarama ä yo yothe kinya wahota gå korwo hi nä å thire nä å thondekirwo so tå mä kaga na maå ndå na njä ra igä rä Okay. njira ĩmwe no ĩke atĩ no tũrĩ he tuge rĩngĩ nĩ andũ anyu agĩkorwo nĩ mekũhota gwĩka atĩa Okay. kũ make arrangements Alright. ũrĩa rĩu ũgũgĩka atĩa Ũkũrehwo. ũkũrehwo no rĩu nĩ waigua wĩ kũrĩa wahota gũkorwo wĩ hatĩka-inĩ Na na nĩ ndũrĩ na njĩra ndũrĩ ona gũtirĩ ũndũ tũngĩgũtũmĩra mbeca so rĩu tũgakĩ organize na andũ arĩa mekĩ mena kũ. nĩ tũrĩ na kĩrĩa na andũ arĩa tũrakĩruta wĩra nao Okay. rĩu angorwo wĩ kũu tũkamenya harĩa ũrĩ tũkamenya agency ĩna kũu tũkamenya mũndũ witũ ehana nĩ egwĩka atĩa nĩ egũteithĩka tondũ rĩu mũndũ ũcio rĩ ahota gũkorwo ndakĩrĩ na kinya ũndũ ũngĩmũtũmĩra mbia so rĩu ndangĩhota gwĩka atĩa ndangĩhota gũgĩũka Okay. koguo it is two ways angĩkorwo wĩna way ya gwĩka kĩ kũhota gwĩcokia organize maũndũ macio mamĩũkĩre rĩu nĩ tũgagĩkũnengere cekeri nayo ũgakĩbanga ũgagĩũka na kũrĩ angĩ ningĩ rĩu mabũrũri ma nakũu nja nĩ kũrĩ mathĩna maingĩ Yes. kũrĩ angĩ mathiaga no mũhĩngĩcane na nĩ ũndũ wa mĩikarĩre yaku rĩngĩ visa yahota gũthiĩ ĩthire na hĩndĩ ĩyo visa yagĩthira rĩ ndũrĩ na means ya gwĩka atĩ ya kũmĩrenew kũrenew visa na kũu gũtikoragwo nĩ kwĩ hinya nĩ kwĩ hinya rĩu wakĩhota gũkorwo nĩ wahĩngĩcana na thirikari wĩkwo nyamũ ĩtagwo deportation na njiguaga mũndũ oyagwo ũrĩa ũhana ago uma na tũtaratari ago nĩ ũkũhũrĩte tũkuo twaku mĩkanda-inĩ ũkarehwo kinya ha nginya JKA rĩu wacoka gũkũ ndũrĩ na thutha na ndũrĩ na mbere kwoguo wakinya gũkũ nĩ ũgũkorwo wĩ mũndũ ona meciria nĩ ũgũkorwo mũtangĩku rĩu insurance ĩyo itũ nĩ heaga mũndũ kagĩna fulani wakinya gũkũ at least agagwĩka atĩa agũkĩhurutĩra gakũhũra ngorobathi ngoro yakĩhũrwo bathi ona no ũkĩingĩre handũ kamũkawa ũkiuge ona niĩ nĩ kenyu heo gĩkombe hingũke na rĩu rĩ tũkĩria ũhoro wa diaspora rĩ where do you consider Uganda is the Uganda diaspora of course yes Uganda takĩrĩ Kenya so kũndũ maugaga ti Kenya no nĩ Kenya nĩ pwani kwani no pwani sio Kenya no kũu bado kũu ti diaspora koguo bũrũri o wothe wĩ nja wa itũpa cia outside Kenya yes all right okay Munori wa Kameme TV tũgethi na mbere na kwanĩrĩria na mũndũ gwĩtwo Mr James Kimani twari horo wa kĩndũ gĩgwĩtwo mĩhĩnga ya andũ gũkorwo makĩgata insurance na nĩ ya bata mũno makĩria tondũ kaingĩ ũtũguo twĩrwo nĩ twĩgitagĩra indo citũ iria twĩnacio ũkagitĩra ngari yaku ũgaitĩra mũciĩ waku na rĩmwe ũkĩriganĩrwo na kũratuĩka intake kana andũ arĩa makoretwo makĩgata insurance ũhoro ũcio nĩ ũthiĩte thĩ mũno na nĩkĩo twĩhaha nĩgetha andũ makorwo magĩthomithio na gwetha information na tũgĩthiaga na mbere harĩ thĩinĩ wa *317# no ngoranie na mũhotani witũ wa kana ũrĩa ũgũkorwo acagũrĩte
gathanduku gake between box number 1 to box number 6 na gukorwo ucagurite kana gwikira between 70 to 1000 Kenyan shillings na muhotani witu ukura muhotani wa kana ukuhotani nginya ciringi 500 ni star 317 hash gwikira between 70 to 1000 Kenyan shillings na gucagura between box number 1 all the way to box number 6 no gakoro ukiri umuhotani wa shekeri ciaku nginya ciringi 500 o tugigithiaga na mbere guku thini wa Kameme TV tukiari horo wa kindu gigwitwo kugata kindu gigwitwo insurance kana kuoya kindu gia kwigitira we mwenyewe na ne dona horo kindu gitagwo ugithina kuria muhingisane na mukwandiki ni wajia gutritwo uru na hau hathiaga atia employer abuse. Yes, onayo yo mubango uyu twenda guo ri onaguo ni urarugamirira okay horo ucio tondu ni horo koretwo very common na ni gwicia ni tuiguite aingi ni mathiete na kuma kagera mathina maingi muno. Yes. Ona ucio wina mathina wa muthemba ta ucio ri mubango uyu onaguo ni urugamirire maundu ta macio maria gukiri maria tutatarugamagirira tondu kuri maria makiri kuri maundu twitaga exclusion insurance cio gutindiaga of course ni kuri na nikio mundu aragwa thome na niho gukwiraga nawe urahea horo uheane horo gitau uria kwa kindu uria kiri yes nawe uthikiriria no riu thina ni kaingi andu matithikagiriria kana ringi onago ni mathikiriria ri muturiganagirwo kuriganirwo no kwa mundu ni kwaho wagithikiriria ungikorwo ni gukiriganirwo ri ni gukiheo karatathi kana document iwe ru thina ru ni hau no eka ini kuragwo indaihu riu ri ukuria riu kuraiha kana ni ugithome niguo rucio ri ndukana ni ukewirwo atiriri ni ugitaukwo wega yes yes agiko no wagithomire rinjo ni wathomire mabuku maingi muno thukuru ugikinya hau ukinyithe ni uthomete mabuku yes yes tiga wathomire ndugire hau ri true yeah so ru ona eno insurance ri thoma todo for your good na urie ciuria na urie kiuria yes hari uraigwa githugu takira kuhingisha ri na thiku ici ni twandikaga maundu mahuthite ni twatigire thau iria twandikaga tene riu tukandika githugu plain githugu ngihota ku understand. Oh yes. Of course ni kuna exclusion hakinya ni kindu o giothe na ni turi na kindu gitwo last expense tondu thiku ici nitona andu mahuruka ningi mwakorwo murai na murigo munene muno wa thibitari riu ningi hena murigo wa kuhurukia kana we tamita decent send off na mundu moyo no hota kuya maundu ma nebange yes na ni kuna mubango ucio ndu ni marebanga ona mubango ucio uri ho riu tigo cio riu ona wina kou ri ona ngorake na repatriation iro ona horo wa kiria wa mubango ucio wa gukorwo ati mune ahuruka na ni akiheo gitio kia mwisho yes hai korwo hena kigina gia gwika atia ya guteithiriria family we nduri ho yewe ni family ya matigwo na ringi ona ori mahota gukorwo maundu mao ni mainamanite riu koguo ni wega kwibanga gatene ni wega kwibanga na guikara wibangite na mubango uyu to ati no wibangire we wi mwenyewe no ubange wi mubango waku hamwe na family yaku okay ti ati no wewe wi woike okay ni ukubanga na family yaku na kwanja ithuĩ ni tuthiete tukaheana na makiria hau ona no ingirie kinya your sister okay na your brother atikuga ni amathetha makue riu hau niho ngwiciria meciria macio ri ni mu andu mekire atia yes agikorwo andu ni marathie na magatarisha kaburi ri okay ni uri waigua andu mathiaga na makenjera na magagithondeka ningi kenda yes iyo riu ni gugithie ucio ni mundu ere bwengi yes no horo uyu wa kwihariria ni tondu undu ucio the fact of the matter is ni tukahuruka ke twaragie ma ihinda nirio tutoi koguo hau hatiri undu wa gwithetha ekendu tuteherie kiugo kiugo ati ni gwithetha urethetha no of course gutikiagaga riri undu ucio wa kuigua tondu no wake akanyamu takau ri na kagina gaka kangi kirihwo o ririo tari hori gukiri andu matakiri meciria mega hihi no makiende undu ucio wiki atia ukihanike ona no wagitumi uhanike makugae makugae maundu macio matiagaga ana to guku gwitu ona ruraya ona igua andu mekaga uguo but tutikiaga gwika atia tutingiaga gukora mibango tondu ati andu angi no matwiciririe uguo koguo ni wega andu makebanga ona either we wi mundu binafsi kana ukibanga ni undu wa family ona ikundi
ikundi okay, you can do ithu kwanja nitukiri cia masi yes okay. yeah no mugiki atia kuri andu maragika maundu macio ma chamas muno ni mukirutanagira no muoye insurance andu aguga ati mundu ni ngania ni akatia ni mathuna riu ri murute 10,000 nona no muoye ki no muoye na ukari andu insurance ukari kanyamu kanini no gakirihwo benefit nene ya to hindi hundu cio wakihanika okay yes ni njue kindu kingi kihingicaga andu ni the fact that one thing premier wo bere na ni urihaga a bigger portion yayo bere ni kuri a something for everyone muhuko wa Mukenya kana riu uria tugubatara tondu kaingi ni mundu nigaga atiriri utore ugire insurance yukaga thi ya mahuthiro uguo ni tuongere mionere itu ya mbeca kana uria thoko ihana ya insurance generally ni kuri na kindu mundu wothe angihota kuoya gya kwigitira ona ngikoto mundu mumwe na kondra travel tani ngiuga mushara wa kotario ni kuri na kindu ingihota gwibanga nakio is there something for everybody tondu tukiuga kuri ati it is not one fit for all tondu tutiganaine tutiganaine ona mionere ya mbeca acha tutiganaine ona kambuni tiganaine gutiganaine ona kuri uria andu ingi tondu andu ingi kuri ni meciragia horo wa insurance ni cia itonga kuri andu makorona na niguo is another mentality riu ri ti wega gwiciria ni itonga tondu riri onayo hiyo urakiona to takiri na kanya na gutiri mundu tari kanyamu no kuria tutiganite twikira ogurani na uguo hii mihuthiri oguo mundu arakioneka te na kanyamu na hau iguru onake no gwe ena mathina make by the way priorities they also have their own priorities koguo mona ke ngigoro insurance ndegwiciria ri no kura na insurance riu ciikite ni cithiete ikagayukania ikaheana iria ikiri ciake iria ikiri cia kirathi irathi na iwango taru ithu ongirora bad view uria twikite ona twaruta insurance teo ya evacuation na repatriation tukaheana tukaheana irathi nya ciake cia insurance kuri ya 500 kuri ya 300 ya 200 na 1,100 na mbeca kiwango kiria urariha tariu no ya 1,100 ri turarihia 3,500 o mweri mwaka mwaka riu mwaka icio no ikire ni kweli yes okay ya 200 ri ukona irarugamirira ya kurugamirira 200 ukariha 7,000 ya 300 ri ni 10,400 okay ya 500 ri ni 14,400 na 400 mwaka riu no ngikigania mwaka 14,400 ri githio ti ngiri na mweri yes ndiru kuona ni mbeca nini although cikirihagwo ciothe hamwe riu kiu nikio kihingicaga kia insurance gutire mundu uri watwethera turihage mweri no gwike uguo no riu njirira kaingi tuhuthagira ri ni taru mukaungana na mundu ungiheana mbeca icio akariha ta bengi financial we ugatinagio riu ugatinagio ukarihaga bengi of course ni ukinaka interest okanini riu ya ndu no kinya riu ukirihio ni mundu gukuruthira to no waremwo ni kuriha ciothe hamwe ri na witikire ka kanini gakarama kanini ri na ugaramire okay ni nyenda akurie muno horo wa gender wise ni njue ni ukoretwo na field na ni ukoretwo na data tuhana atia akinya ni atumia kugata insurance na rume currently gwiciria atumia ni makoretwo makioya insurance muno kuri arume ndu atumia ni mwiciragia rucio muno gukira kiria no undu ucio riu ni hothiete riu ni ta gucenjania macenjanithie tondu kuri hindi atumia matoroya muno ningi ni undu wa mionere ya ni undu wa irari mikunderu na riu atumia ingi riu maigirite kinya horo wa employment na mionere ya mbeca ni ongererekete tondu tuhanite ta tuthiete tuhanite atia riu koguo ungirora na figures ri ni urona bado atumia ni maraoya okay kugo na bas ithiaga ni to basic cithiete riu citwaranite okay generally uri economy ya bururi ikoragwo ihana no uria njuge riera ria wonjoria na ria employment rihana ni ri affectaga uri andu mekugata insurance of course ore njugire ri umenye the priority uria prioritization insurance ikoragwo kaingi andu mamekiraga na guku thi na ni tondu wa pressure iria andu makoragwo nayo tondu ramba kurora maundu maria mangigwikira stress imbere bau wambe wiki atia riu koguo insurance kaingi ikoraga na guku thi but ni undu andu magirwo ni gwiciria tondu ni undu ungikurehere kiria ungikurehe mathina maingi rucio ungikorwo tari nayo
Koguo oguo economy rathi igikunderaga noguo nayo pressure ĩrĩa yakate kweheria rĩu gukorwo kuigua ni kwenda insurance no gukurathi gukiheraga but andu ni magirwo ni gwiciria differently. Position ya insurance ni yagirwo gukorwo iri ro hau at any given time ndikae gucenjia regardless ya mionere ya besha nayo saving culture itu tugerie ku improve tondu we live for today. Ni tuheanaga itumi na gutiri hindi muturire ututuraga no wone gitumi kia undu o wothe ungikienda no wone gitumi gia kwaga kuiga savings no wone gitumi gia kuoya insurance ungigietha na no wone gitumi gia kwaga koguo ringanaga na ki na mindset it's a mindset koguo undu ucio wa kuga kuoya insurance kana kwa insurance ri ni undu andu mekwenda macenjie meciria-ini tondu gitumi no ukione na hota gukiona gitumi gia kwaga gwika kana gitumi gia kwika riu gukuringana na kire-ini waku why you are tuned na kugo wanona mundu wina hoti wa gwika wa kuyagia cover if comfortable no matioyaga nikio ndakwenda ni horo igi ha na kuri ungi wa giginyana ni kugiginyana no rauga ati ona kanjebanjo gaka kanini ndikage gukorwo itari ndigakorwo itari kugo ni mionere itu ni mionere ya maundu rimwe ni andu kwaga kinya tuge ona guthomithio andu ni makoretwo guthomithio wega I think uhoro wa githomo kia insurance nduri waingira andu aingi na tutiri twakorwo tugithie na kunja gwika githomo kiu kuria kwagiriire but the moment Kenyans mambiria guthomithio ni monekaga ni mathia makinyitanyitaga ni ma embraceaga okay kugo gap ni ta civil education ni rafatarania ni kufatarania muno makiria ahota kugacura ni guguikara no ni ukugeria yani kugacura atiri ni undu ucio ni munyitu kindu gikunyitagira ni ta kugacura no kinja wiki ati abogiria kukiruzi okahora right na nijue policies nacio ni kindu kingi ki affectaga policy cia bururi na magoti tondu ni twetharia hindi kwa ina finance bill ni insurance ya gwetagwo muno underwriters na maundu ta mau mothe kuo ore mathogora manyu mwareherwo iguru murehagira ithue uguo niguo guthiaga iragwo ikio ikagia ringi moikane thikari na inyuĩ mũgatũkora na riu ningi ri riu ndu ino ni biashara bado of course koguo agikorwo kuri na mahuthiro megutindikwo kuri kiria na top insurance ona tiga kuga no insurance ni andu othe fegi wona mekirirwo kaundu ri nao mathia makauga atia magatinde no urihaga no okay no kuriha ni ithu tukuriha koguo to insurance I think ni business ciothe either ni wathi mukawa wona ngo ni guthie makorwo na kaundu mongererwo kaundu kau we ukigira kiria murango ucio wa mukawa umenye ni ureka atia karia kongererwo we ni uri gukira otherwise mwene biashara ndangigika atia and no undu umwe ona insurance kwa na insurance ri kwage na maundu hihi thirikari ya cenjia oguo mekira mongerera na ithu tugagika atia tugagika adjustment although kaingi my insurance premium ikicenjagia after 1 year ati ni immediate nicio yaga kahinda tondu riu waigua uri hapo kiria uri haga annually riu wona wari annually mukonana na uhoro wa thogora ki next year mwaka ukianjiriria not mid-term na ni turi ukatwari uhoro wa maundu tondu andu aingi tanu ngirora ni kaingi kundu kwa mbere uthiaga gwetha thuthuria ni online ungiona ungienda kane ubaga kuria nani amaya ichukua insurance na hii kampuni no kinya ugakiona mateta mandu na kingi ndu makompla kindu kiria makompla muno makiria kaingi ni kurihwo kana gucompensatwo ni turi ukatwarie kaingi uhoro wa kiria kigiragia ungirihwo full term kiria hihi wigi tondu njue maundu niko makoragwo metofauti but is it a part ya andu kwaga gutaukwo kiria mundu aroya na terms and conditions guje haudo thina ure korwo mwe tondu niguaga ni ndaigire na kambuni fulani ndiaheirwo magikua mbeca ciothe agagugithie ciethire ciko na andu makagia guoya muno no andikana ni ngwirire atiriri na to Kenyans by the way to Kenyans ndi hihi ni muno mundu oyaga ringi kaingi andu moyaga na matina thuthuria piu kuona the details na kumenya uria nyamu ireka ruta wira ni harakoragwo na a lot of assumptions tari uri
tungioya nawe insurance imwe ri not insurance imwe tuthie kambuni imwe na twa insurance imwe ya tuge ni medical ri ndukaye kuga ati we arekirwo na nie ndinekirwo tondu no we insurance kambuni ni imwe no ikorwo cingurani ni tofauti yes ko no wageno no kumenya insurance yaku ri niki kiwa woya niki kiwa irakurugamirira niki kiwa itarakurugamirira ni turaciita na ritwa medical ona no ikorwo rimwe na ritwa rimwe no tungata ni tofauti tondu I would give you an example medical a good example ni medical hata guthie we woya ya milioni imwe ungioya ya milioni 5 muthie the same hospital whichever hospital muona mwathi thibitari ri mukome thibitari yani marihi no maria murarihio bari amwe we bill yaku yoke milioni 2 ya na uri ongiri yoke milioni o 2 no wa milioni 1 ndagikirirwo cio tondu ni kiritie cap yake exactly koguo ni wega ku understand what does 1 million irarugamirira ki na ki na muri maundu macio matekaga atia mundu atoragia no woe ona shikiria ona no wone rigi medical na ikorwo ona within kiria taru ni ikoragwo na classification no within kiria ni ikoragwo na koguo ni wega ku understand na umi understand into detail na akero rakuhe nake akwire wega okay ni thabari twakianjirie tondu ni otugu ugire ni very is wide na ni ndiku muno njiguaga insurance te hana watho katiba ya bururi hana ni ndiku no ti ati andu matingimielewa no time no kumihe time kuna kumihe kiriri gukorwo na wendo ucio wa kumenya all right I think ucio niguo twagirwo gukorwo twina wendo ucio wa kwenda kumenya mundu angienda kwariria ni nyongi muona mwena uriku ithu tukoragwo office itu ya Bad View tukoragwo Westlands Westlands nyumba itagwo Fidelity Insurance Center ground floor kunu kwa tukoragwo na ni tukoragwo na ng'enda citagwo social media tukoragwo na social media ni gutwana Instagram twikuo Facebook na tukiri kuo ona Facebook na iyo ngene X tukirio kuo tukoragwo kuguo no mutone na mundu ungienda guthie kiria website tukoragwo na twina website na mundu renda kuoya insurance on a website ithui ona tokinya ona wina thimu ino na riu no ngenda kuingira website we have digitalized www.badviewinsurance.com ungethi hau maundu mothe me hau ni ukumona wona wenda insurance yaku ari na quotation wathie quotation oingire quotation uthie uyurie maundu maria mothe urenda iria ciothe insurance urenda cia medical cia evacuation and repatriation last expense kurigitagwo hospital cash na kurigitwe hospital cash last expense hospital cash na medical na riu ya evacuation na personal accident itanariganirwo ni undu wa Kenya no witu ri andu megwitwo brothers and sisters wa boda boda ni turuzite andu aingi muno koguo ni mekwenda meciria horo wake na ni kanya mugakorwo kena raithi ka personal kangi kugitira wathi mathibitari-ini maiyurite ward ciake cia boda boda ward yao special exactly na kaundu kau no kamateithiririe koguo ni hakirira ka personal accident so koguo no mundu atwone koguo all right ni ngatho muno makiria ni juni tugia na kanya kangi tondu tugwakiwe githomo ni kinene no kire mwarimu syllabus ni nene ni ratengera na ihenya thank you very much no agicoko tugeithanirie asante mwiri wa Kameme TV icio ni ciege insurance na ko tukigata ni wega ugikono na tugutero ni mentality there's something for everyone ugota ukoro kigitira kiria gigwaku nyumba you never know kwigita tiguoya niguo mugikoyi wakiugire Pastor Ben wa megata ni ngatho ndakona thini wa mutambo kure mwena wa Dandora asante sana Dandora phase 2 na tuko tugitirihira hau no mbere ndaya ni kuranirira muhotani bitu wa kana hari thini wa *317 hash gwikira gatagati ga ciringi 70 na ciringi 1,000 na gucagura between box number 1 to box number 6 muhotani bitu ena kanya ga kuoya gathanduku kau na gakorwo na mbeca cio hau thini igakorwo iciake mundu gwitwo Jane Nyabura no kihotanire
arĩ mũhotani witũ wa kana tũgĩkĩnĩkĩrĩria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtirehera hau nĩ ũndũ wa mathaa maitũ nĩgetha nake mũndũ gwĩtwo DJ Karis na Wangari magĩũke marekererie kodi wakwa nĩ gũcokeria ngatho kũrĩ we mwĩroreri wanyitanĩra na ithuĩ watwandĩkĩra we silent follower nĩ ngatho to our team. Asante sana, very able producer mũndũ gwĩtwo Mũcai na Chamo, team yaku yothe, thank you very much. Na mũruna wakwa Maina Kĩhumo ũrĩa tũtirithanagia nake nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Makanjĩta Agnes Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe ngũkwendithĩria kiumia kĩega kĩu gĩtigarĩte kĩna umithio na mweri mwega wa kana. Mwathani arathime wĩra wa moko maitũ na riumagarũro itũ na icokero ritũ. Tũna nĩ mũthenya wa rũciũ Ngai enda, gĩa na mũthenya mwega wĩna umithio.